Kuhitukira ndumiriri ruhonge rwa kuheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rwa AMREF nĩ rũcakaĩte kũrwo nĩ aruti wĩra ao ana mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa ũronekire mwĩhoko magĩthiĩ wĩra bũrũri-inĩ wa Somalia. This is an immense loss, not just to the AMREF Health Africa family, but to the entire nation. We honor the lives of Captain Mũtino-inĩ, Captain Brian Kimani Miero, Dr. Charles Mogo Njoroge, and Nurse Jane Rispa Aluoch Omusula. Matarithia mũtwarithia wa ndege Captain Mũtino-inĩ ũrĩa ũrutĩte wĩra nao mĩaka 6 na mĩeri 9 ta mũndũ ũrarĩ na ũmenyo mũnene wa wĩra arĩ na makĩria ma mathaa 10,000 ma ũtwarithia wa ndege makiuga nĩ arekagĩrĩra ũmenyereri mũnene kũrĩ ũgitĩri na ararĩ mũtwarithia wa ndege wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Captain Mũtino-inĩ was the captain in this aircraft. Served for nearly 7 years as a captain and check pilot on both Cessna Citation XLS and the Pilatus PC-12. Mũtwarithia wa kerĩ Captain Brian Miero ũrĩa ũrutĩte wĩra na AMREF mĩaka 3 na mĩeri 9 nake maugĩte ararĩ na ũmenyo wa gũtwarithia ndege wa mathaa 5,800 na ararutaga wĩra wake na ũtaramu wa mwanya na wĩrutĩri. Captain Brian Kimani Miero was the co-pilot. He was an instructor and captain on the PC-12 and was transitioning to become a check pilot on the same aircraft. Nake ndagĩtarĩ Charles Njoroge ũrĩa ũtungatĩte na AMREF mĩaka 7 na mĩeri 8 atarĩirio ta mũndũ ũreheanĩte wĩra-inĩ wake na ũrarĩ na ũmenyo wa mwanya wa kũrigita arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Mongereire atĩ ũtaramu wake nĩ ũhutĩtie na njĩra nene arwaru othe arĩa anatungatĩra. Mutungati wa arwaru Rispa Aluoch nake arutĩte wĩra na AMREF ihinda rĩa mĩaka 4 na mĩeri 8 na magathĩrĩirie ũmenyo wake mũnene wa gũthara mĩoyo makiuga ararĩ na ũtaramu wa mwanya kũrora arwaru na wendo na wĩrutĩri ũndũ ũrĩa nĩ wa bata mahinda-inĩ ma hatĩka-inĩ makiuga nĩ ahutĩtie mĩtũrĩre ya arwaru matangĩtarĩka. All of them took to the skies with purpose: to heal, to save and to serve. Their courage, compassion and unwavering commitment to saving lives will forever remain etched in the heart of this organization and the history of this country. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.